Riri bara ya kurana gukumyure kwa ihinda rĩa mweri ũmwe ehereire rũhonge rwa NYS rũgĩkwĩra mbũri ta thamũrĩtĩria mbere mbeca ciananyua kagera. Ikundi kĩa ambunge magĩtongorio nĩ mũmbunge wa Butere Tindi Mwale nĩ maugĩte no nginya minista wa ũgima wa mwĩrĩ Cecily Kariuki ũrĩa waiyũkire ũtongoria ministry ya ũruti wĩra wa mũingĩ na mbeũ njĩthĩ kuma kwĩ ũrĩa warĩ minister Anne Waigũrũ athitangwo agĩkwo nĩ anyitire itemi ngukumio-inĩ ya ihinda rĩrĩ. Cecily aiyũkire ũtongoria ministry ya ũruti wĩra wa mũingĩ na mbeũ njĩthĩ tarĩki 18 mũthia-inĩ wa mwaka wa 2016 kuma kũrĩ gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ thutha wa ngukumio ya ciringi mirioni 791 iria yacũngĩrĩirie Waigũrũ kwĩyeheria. Cecily agĩtanywo gũtheria rũhonge rũrũ no nĩakĩririo hinya mũthutha ũcio ciringi mirioni 180 cia ũthii wa na mbere wa mbeũ njĩthĩ nĩciacokire kũrĩra mĩhuko-inĩ ya andũ kĩũmbe. Abunge aya rĩu makiuga gũtirĩ mũici na mũcũthanĩrĩria ngukumio-inĩ ĩno. This is not the first time we're talking about NYS. This is a second time thing. There was a minister in charge and the then minister was Cecily Kariuki. Why are people fearing to mention about her? Why is she still in office? What is she doing there? She was mentioned on health matters and nothing was done. She's now been mentioned again that she was the minister. This is a person who is incompetent. Nona thĩ tahorete Cecily ndaigana gũtheria rĩtwa rĩake amu ihinda inini kuma ehokerwo ministry ya ũgima wa mwĩrĩ roboti ya mĩrutĩre mĩũru ya wĩra thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta nĩyumĩririe kũrĩa mũrwaru ũrĩa ũtarĩwe athĩnjirwo ũndũ ũyũ ũgĩcũngĩria Cecily gũkĩrĩrwo nĩ ambunge matanyihĩre 150 makĩendekithia hamũrithio gũkĩrĩkana ndarĩ na ũigĩrĩrĩki ministry-inĩ. We are going to use parliament, collect enough signatures and have her out by all means, but she'll still be tried. She must be tried. Cecily Kariuki must go. Yes. If she doesn't go, there's no way the country is going to recover 9 billion. Nayo kamiti ya bunge hinya wa thitima na motungata mangĩ gĩtongorio nĩ mũmbunge wa Nakuru East David Gĩkaria nĩgĩrĩ na gĩikaro na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya maguta Kenya Pipeline Joe Sang gũcokia ciũria ciĩgiĩ ngukumio ĩrĩa kũrerĩkana nĩ ya ciringi bilioni 95 kũrĩa Sang areganĩte na roboti ĩyo. The key reason I wrote to EACC is that they can give me more information as to why they came for they issued search warrants on the 3. Sang augĩte mbeca iria kambuni ĩno yahũthire thogora-inĩ ĩrĩa ĩrerĩkana gũkuhanio na ngukumio nĩ ciringi bilioni 48 iria augĩte gũtirĩ ciringi yahũthĩrirwo ũru amu mĩtaratara yothe nĩ yarũmĩrĩirwo ũgũri-inĩ wa valves kuma kũrĩ kambuni ya Aero Dispensers. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.